Thanks to Kenya for positively considering Thikũ ĩmwe thutha wa kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri kũhĩtũkia gũtũmwo kwa maabithaa 1,000 a borithi kuma Kenya kũgacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, rĩu ũgitĩri wa maabithaa aya nĩ wĩkĩrĩirwo nganja nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ na arunao kuma Haiti. Akĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, mũtongoria wa ikundi ici bũrũri-inĩ wa Haiti Gael Castor oigĩte kũrĩ na makĩria ma ikundi 100 cia ekinaĩ na iria cithiĩte na mbere na gũthingithia thayũ na ũrũmwe wa bũrũri ũcio. 200 plus gangs in Haiti, and each of them are in a certain locality, a certain neighborhood, and they're directed by certain leaders, and some of them are connected. They have the G9. Hatutaki hawa vijana wetu wafike kule Haiti kisha warudishwe katika mifuko ya maiti. Ndeto ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa Haki Africa Khalid Hussein. The gangs in Haiti are not Azimio protesters who will throw stones and you will shoot and kill. Those gangs will fight back. Those gangs have sophisticated weapons. Those gangs are working in collusion with even their police. Mwena-inĩ wake Castor nĩ mũmemba wa mũng'ethanĩro Haiti oigĩte thirikari ya bũrũri wao nĩ ĩrekũĩrwo kũnyita mbaru ikundi imwe na gũcũngĩrĩria gũtherema gwacio. Having Kenyan going there and not isolating, not putting the embargo, not reinforcing sanctions against those that are actually feeding these gangs, because they can go anywhere else. They are in Haiti, they're receiving the gangs in Haiti. So somebody's giving them those guns. Hussein akinyĩrĩirie ningĩ no nginyagia mawatho na mĩtaratara ya bũrũri wa Kenya ĩrũmĩrĩrwo hĩndĩ ya gũtũma maabithaa a borithi nja wa bũrũri. The government of Kenya must make this legal according to our own rules. So in the next few days, we expect that they will apply the constitution, they will seek approval of parliament. Mũrũgamo wa ikundi ici nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa ĩreganĩte na maabithaa a borithi gũtũmwo bũrũri-inĩ wa Haiti. Why deploy our police while the issue of Kenyan police brutality, particularly in the recent anti-tax protests, which witnessed excessive use of force, killings, and gross violation of human rights, where 72 Kenyans lost their lives through police bullets and thousands were wounded? Azimio yugĩte bũrũri wa Kenya ndũrĩ na maabithaa a ũgitĩri aiganu na kwa ihinda rĩrĩ icigo citiganĩte nĩ cigũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Why are we sending our officers to Haiti to protect Haitians while the security situation at home is deteriorating and they are unable to protect lives and property of Kenyans in Sondu, in the North Rift, in Northeastern, in Lamu, and at the coast against gangs, cattle rustlers, bandits, and the resurgent Al-Shabaab terrorists? Is sending out troops of forces outside our borders. It must be approved by parliament. Na gĩkĩro kĩa ũhagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ wake, Castor oigĩte ciana nĩ irahũthĩka haro-inĩ gũkũ atumia makĩnyitwo mĩgwate na kũhahamwo kĩmwĩrĩ. When a gang kidnap a woman, they rape that woman multiple times, 15, 20 times per day. General population that is in these gangs are young kids under drug influence. The youngest they get them around 6, 7 years old. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ.